Thutha wa mutabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Wilfred Nyangwaga kuga kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa bangi ũthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria, rĩu mũingĩ kuma mĩthii-inĩ na matũra marĩa marigicĩirie no mathiĩte na mbere gũkaya kumana na wongerereku wa njohi na bangi. Njohi yanyuo gũkũ nĩ kane na makombe na chang'aa na mũratina ni mucoku kawaida. Kwirikanite njohi ni yahikirie mbeũ njĩthĩ o ũndũ ũmwe na athuri matũra-inĩ maya kuona rũcinĩ marokaga kwĩgagũra na njohi, ũndũ ũyũ ũkĩhanĩka ona thengia wa thirikari gũkorwo ĩheanĩte mathaa marĩa njohi yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩendio. Njohi gũkũ ĩranyuo kuma thinacara na tũkarigwo njohi ĩyo ĩragũrwo kũ, tondũ ona mĩciĩ-inĩ njohi ĩyo nĩ yathirĩte no rĩu ĩkuo nyingĩ mũno. Ndeto yake hane atĩ arĩa maratwarithia biacara ĩno na mbere matirĩ na thoni kuona marenderia o nginya arutwo, ũndũ ũrĩa wonekete gũcangĩra hanene ũhaguku wa mathomo matũra-inĩ maya. Ithuĩ no tuge ciana cia cukuru tũtingĩrega tuge nĩtiranyua njohi, ona nĩ inyuaga nginya bangi, nĩ tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio ũngĩ ũrendia bangi arenderia nginya ciana cia cukuru ande mũndũ aracagũra atĩ ũndikwenderia kana ũũ nĩngwenderia. Wongerereku wa ũnyui na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũcangĩire hanene wongerereku wa ciĩko cia ũici, gũkĩrĩkana rĩrĩa mĩhuko ya nyui yahũa magarũrũkagĩra kwendia o nginya nguo ciao na indo cia nyũmba. Na iria mekĩrĩte nguo mũndũ akainũka atarĩ igoti nĩ atunyĩirwo njohi-inĩ tondũ anyuire atarĩ na mbia, akerwo wenda gũkanagĩra igoti rĩrĩ ũkanjũkia na mbia ciakwa. Njohi ĩno yaga kũhũranwo nayo yaga kũhukia rũrĩrĩ. Ithuĩ mĩaka ĩrĩ gũka tũtigũkorwo na ciana cianake. Nĩguo. Tũtigũkorwo na ciana cianake nĩ tondũ rĩrĩ ithuĩ rĩ ona ciana citũ irĩkĩrutaga ciana kũ, tondũ ona nĩ mahorire. Nĩguo. Gũtirĩ mwanake ũtũragia mayũ nĩ mathirire. Na kuona mũingĩ ũkoretwo ũkĩũria nũ kuma na njĩra nĩguo amatetere, mũmbunge wa Maragwa Mary Waithĩra kana wa Maua nĩ akuithĩtie maabitha a borithi mũrigo, akiuga nĩ makoretwo magondereire wĩra-inĩ wao kuona gũtirĩ makinya ma kĩwatho makoretwo magĩkinyũkio ona thengia wa gũkorwo magĩkinyĩrio riboti ici. Na area moja nilimention iko na shida ya drugs ilikuwa Keno, ya pili ilikuwa Keremeli location, hiyo ingine ilikuwa Makuyu, hiyo ingine ilikuwa Maragwa. As if that was not enough, the following day ilikuwa mashindano ya ufutaji wa bangi. Meaning security team huku Murang'a South hakuna kitu inafanya. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya kũhe mũingĩ wa Kĩrĩmĩri maĩ matheru, mũmbunge ũyũ augĩte ndeharĩirie gũikara na andũ mataratungata mũingĩ na njĩra ĩgwete. Madam Monica ACC Makuyu hakuna kitu anatusaidia, na ameshikana na chifu wake na watu wake, hakuna kitu mnatusaidia kumaliza bangi na kumaliza pombe irarugwo harĩa Mbogo Estate, na hata wenye kupika wanajulikana, na njohi ĩyo ĩrarugwo ĩgoka kwendia ĩranyuĩrwo harĩa, na nginya mũthenya ũcio wa sherehe tagwetire nginya arĩa mararuga na mwene mũmoĩ na mwene relative nĩkĩo mũtingĩmanyita no mbeca ciroywo mũkĩnora na ithuĩ tũgũtigĩrĩra mwene mathi. Handũ-inĩ ha Njata TV kuma mĩthii-inĩ Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.